Hindi ya kuruguria gwa kampeni ya Global Appeal soka na ngoma iria ni ya MBEU njithi kaunti-ini ya Kirinyaga kumateithĩrĩria kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia, thĩna wa meciria na kuingĩrania na ikundi itagĩrĩire harĩ MBEU njithi mwena wa Thiba Mwea. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Njeri Maina. Njeri yambĩrĩirie na gũikia rĩtana kũrĩ thirikari kwaga gũkuruhania MBEU njithi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gĩkundi gĩkĩre mũkana kĩa MUNGIKI, kuona ti othe marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Tũtigetĩkĩre kũingĩrio gangs-inĩ cia MUNGIKI na iria ingĩ. Kana nĩ atĩa? Nĩ ũndũ niĩ nĩ ndaoririe president witũ na ngĩmũhoya anake aitũ ma Central Region matigeko kĩndũ twĩtaga profiling, na mwanake ngĩmũashua nĩ ngũmarĩria matikaingĩre MUNGIKI na ngurubu iria ingĩ cia gwĩka maũndũ matarĩ kana me mũgarũ wa watho. Mũtigakorwo nĩ inyuĩ gũkũ mũranyua njohi kanya mũno korwo nĩ ũkunda ũthimathime. Kana nĩ atĩa? Ndirauga nĩ koru no ũthimathime. Njeri yorĩtie MBEU njithi kwaga kwĩingĩrania na ikundi ta ici ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia, ĩndĩ moe mweke ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari tabarĩra-inĩ itiganĩte cia gwĩkũria. Kwa mũhiano ceceni ya Iganda kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa ĩgwakwo nĩguo kũhe MBEU njithi mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũgũkorwo tũkĩoya skilled workers gũkũ Kirinyaga, kwĩna marũa ndandĩkĩte makanitha-inĩ na tukĩmũria mũke mũregister. Nĩ tũgũkorwo tũgĩka training ankorwo ndũrĩ na certificate na nĩ ũĩ gũthondeka na ũkorwo thitima kana nĩ ũĩ gwĩka wĩra wa plumbing na ndũrĩ na certificate nĩ ũndũ wanathiĩ thukuru no wĩna enough practice ya kũruta mawĩra macio, tũkĩbanga na NITA twĩke training ketha mũgĩe certificate mũndũ no ahote kwĩyethera wĩra onokorwo ndanathiĩ thukuru. Tabarĩra ĩno ya Global Appeal Sport ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nacio timu iria ikahota ikorwo igĩtwarwo na nja wa bũrũri na gũtugwo na ngerenwa itiganĩte. Na ũngĩtũnyitagĩra na talent ici citũ na tũkũthaka kũtheri twathaka aba tũthondeke timu kana mũgerie ku identify talents cia njeci iria irabota kũthaka wega biũ tũmĩtware nginya Nairobi to kwĩna National Super League na nginya Premier League, na nĩguo na ithuĩ tuonekana no twĩkũrie gĩ-talent na nĩ twĩ talent nĩ cirĩbaga. Nĩ tũronio ta rĩu ao Manyara na Kipyegon makĩbewa kamũrigo kega biũ nĩ president witũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.